Mĩtangĩko na thabarĩ ndaya ĩrĩa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gacuha kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo makĩoha nĩguo kũringa rũĩ rũrũ rwa Turasha rĩu ĩrorete gũkinya mũthia angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gwaka ndaraca ĩno ya Gacuha. Akĩaria e icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩeranĩire atĩ Thirikari nĩ ĩgwaka ndaraca ĩno ĩrĩa aikari makoretwo makĩringĩra na thĩna mũnene rĩrĩa kwaura, kuona nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya aikari. Kanyamũ kau ũraigua gegetwo gataraca na nĩko getagwo gacuha, na nĩkĩo itũra rĩrĩ rĩetirwo gacuha. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno kahinda kanene makĩria ma mĩaka 25 kuma rĩrĩa gakirwo, tondũ nĩ tondũ nĩ thĩgĩngĩ cia kũnyita igũrũ na cia gũkinyanga. Mũndũ athiaga agĩcũgaga agĩcũgaga, gũtithiĩ mwana no akuirwo. Wona ndaraca ĩyo yahingũka nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra nene, tondũ okorwo nĩ mũndũ ta niĩ ũguo ndĩrakorwo ngĩenda kũbatara kũgũra kamũgũnda mwena ũrĩa, no ngũre itekũigua ndĩna thĩna, na no hote kũringia indo ciakwa rĩngĩ na kabikibiki. Nĩ ikinya mũnini wa President Rigathi wa Gachagua atacũkĩtie thutha wa MCA wa wadi ya Gĩthiũrũ Isaac Mbae gũkinyia mateta ma aikari makiuga wona ndaraca ĩno yakwo ikinya rĩu nĩ rĩkũhingũra itũra rĩrĩ na njĩra nene. Nĩ tondũ ndaraca ĩno yarĩka gwakwo ciana iria igeragĩra haha ithiaga thukuru imwe kũndũ gwĩtagwo Turasha nĩ ikoragwo ikĩriski mĩtũrĩre yao na njĩra nene mũno. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gacuha makoretwo marĩ arĩmi a irio mĩthemba ngũrani, ĩndĩ irio ciao na magetha mao matikoretwo na bata nĩ ũndũ wa kwaga njĩra ya kumĩria magetha mao na gũtwara thoko. Na ũthikagĩrĩrie maũndũ ma andũ aku na ũrĩa tũgwĩka wauga tũkũheithie gĩtĩo nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ya Gachuha ona deputy governor witũ ndĩraigua ndangĩinũka nĩ tiguo nĩ mũkwenda twake barabara twake ndaraca ĩyo ona tũgĩte na macio mothe na tũkagĩa na itũra inoru na itũra rĩega ithuĩ tũtionaga gwa kumĩrĩria magetha nĩ tondũ wa itũra rĩrĩ tondũ tũtirĩ ndaraca. Nĩ tũngĩkena na tũcokie ngatho twekora nĩ tũreyũragia tondũ El Nino nĩ ĩroka rĩ na arĩa angĩ nĩ maronania ũrĩa marĩka rĩrĩa El Nino ĩrĩũka rĩ tũrĩka atĩa na ciana citũ igeraga igĩthiĩ cukuru nĩ ũndũ ũcio rĩ ihoya ritũ nĩ ikinyu na nĩ rĩiguĩtwo. Mwena-inĩ wake MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti o hamwe na thirikari nene nĩguo kwarahũra itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩtũrĩte rĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda iraya. Gavana witũ Kĩarie Badilisha nĩ tũrĩkanĩire na nĩ augĩte Januari riũa rĩara nĩ aroka gũtema barabara ĩno ya, ya kuma itũra rĩa Njura gũikũrũka nginya Gacuha na nĩgetha ona ndaraca ĩgĩakwo matirio nĩ ihotaga kũgera kũ access kana njĩra ya mĩena yothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.